Uthaka no horeru uria ukirite mutamburuko-ini wa miambato na miikũrũko ya irima cia gwathu mwena wa Ndia kaunti-ini ya Kiambu uheagwo mihumo ya muoyo ni ciana iria ciumburaga rukungu kiharo-ini giki muthako-ini uria kaingi utakoragwo utambitie miri icagi-ini iria ciraihiriirie mataoni-ini wa baseball. Ciana ici cio ũkũrũ wa gatagati-inĩ ka mĩaka 7 nginya 14 nicio ciyũkĩtie kĩbarũa kĩritũ kĩa gũtigĩrĩra atĩ mũthako ũyũ ndũnahuka gũkũ bũrũri-inĩ na kũũthondekera rũciũ rwĩna riri, na cireka ũũ na hinya, ũũgĩ na ũhoti wacio na thigino ĩrĩa ĩraikũrũka ũthiũ-inĩ wacio cigĩthaka nĩ kĩonereria atĩ cirehotha hakuhĩ mwĩrĩ na thakame gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Kĩharo-inĩ thakaga namba ĩmwe nĩyo picha. Picha ni guiki mubira ugaikeri bata niguo aguthe mubira. Baseball nacheza shortstop. Ball ikikuja naweza shika kama kati ya second base na third base, naweza kama imepita katikati ni mimi ndio nashika. Uyu muthako ndiwendeire o uria tuthakaga na o uria tuthakaga ri mundu naiguaga guoya akinyita mubira ucio, no riu o uria nguthirwo na mubira ucio kuguru ri ni ndiwendire. Muthako uyu uratabanĩrio thukuru-inĩ wa All Sports Academy Africa uria wambĩrĩirio nĩ batĩrĩ ndagĩtarĩ Boniface Mũngai. Kĩoneki gĩa batĩrĩ uyu nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo arutwo arĩa mekũiyũkia barabara ya gĩthomo kĩa mathako nĩ mona kũndũ kwa gũtirihĩra mathomo mao na kũnora iheo ciao. Iharo cia mathako mangĩ nĩ hĩndĩ cirathondekwo, no kahinda-inĩ gaka baseball ĩtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya. Nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ngagĩa na mweke ngathiĩ ngathoma kũrĩa Europe, bũrũri wa Italy, ngacoka ngaruta wĩra bũrũri wa USA kũrĩa America, state ya Florida, na kũu nĩkuo ndahotire kũgĩa na kĩoneki gĩgĩthererũka makĩria, ngĩhota kuona mĩeke ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa mathako, na ndacoka gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya kĩambĩrĩria kũbanga ũrĩa tũngĩhota kwambĩrĩria cukuru ĩno, tuoe ciana tũcithomithie mathomo ma kawaida na mathomo ma mĩthako nĩgetha mahote gwĩka wega na gũthakĩra bũrũri wa Kenya mathako mwanya mwanya, ona Ngai angĩkĩmateithia mahote ona gũthakĩra timu that are of international level and standard. Thukuru ũyũ wahingũrirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, arutwo makoretwo na ihinda rĩa mĩeri 3 tu gũithĩrania mawatho na mĩtaratara ya gũthaka baseball, na nginyagia njorua cia mathako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ na nja cirekĩra mũkonde atĩ mũthakĩre wa arutwo aya ũhana ta wa andũ maciarĩirwo makarererwo na kugimarĩra mũthako-inĩ ũyũ. Kitu ya muhimu sana kwa baseball na kuanga speed. Mtu anahitaji kuwa na speed sana katika game, na kile ambacho naelewa na wanafunzi huwa wanafanya mazoezi ya kukimbia mara kwa mara. So hiyo inawasaidia sana katika mchezo huu. Plus other things like wanaweza kupiga mpira vizuri na wanaelewa sheria na masharti za baseball. So hiyo inawafanya kuwa tayari kwa michezo yoyote ile ambayo itaandaliwa nchini na hata katika nchi za nje. Of course we have promising talents here. Lakini we've been coming back to Kenya each year in part because of the promising talent that we see and the passion that we're seeing for the game. Todo ciana irĩ nini nĩguo cinyitaga. Waigua rĩu. Na mwana ũcio ũkĩmonia kĩndũ ndariganagĩrwo. Twambĩrĩrie na ya nini na tũmakũrie nĩgetha tukinye nginya level ĩrĩa ya gũthiĩ Olympic. No nĩ tuthiaga ona qualifying kĩrĩa cia Olympic nĩ tũkoragwo kuo. Unity! Unity! Baseball! Mbĩtĩka-inĩ ĩno ya ũrata, aciari mahetwo kanya ga kuona iheo cia ciana ciao. Matuĩkanĩtie ng'ongo gwĩkĩra ũira atĩ mathako maracarĩkia mĩhaka ya ndũrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga ciana ciao na gwĩkĩra ũira ũrĩa cithĩranĩtie mũthako ũyũ mataramenya, no ĩndĩ nĩ maraũkenerera. Agĩthaka baseball rĩ nĩ ũndũ ũrarĩ mũgeni kũrĩ niĩ taraerewaga,
no riu ndirona at least ndina kindu kirehithite itarowi ndiraigua wega muno tau nä gå kinya nä å ndå wa at least mwana å cio nä agä a na kä ndå kä ngä kä geni rä u tiga å ndå å rä a tåä such that rä u å kona rä u angä korwo na må thako ta å cio na ti må thako famous rä at least no å thiä no å tuä ke nä å kå må twara handå hanene. Ile tu ya mguu ya kawaida ndio tunaonanga sisi, ndio tunaonanga hiyo. Ile tu football ile tu ndio tunaonanga. Kwa hii area yenye sisi tuko, watoto wanachezanga tu ile ya kawaida, ile ya goalkeeper, wachezaji ile 11 ndio inachezanga hivyo. Alice Sayo nĩ nyina wa Miriam Silau, ũmwe wa athaki 10 kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Maathai arĩa me timu-inĩ ĩno. Alice aragia o rũthiomi rwa rũrĩmĩ rwake na thengia maũndũ maingĩ gũtabanio kĩharo-inĩ na thiomi cia Gĩthũngũ na Gĩthweri, ti ũndũ ũmũimĩte we na arunake kanya ga gũcama mwago wa baseball. Kinyora na kigura na tingera na napenda hii mchezo nyao watoto wako. Yelo bebo ngere ni gweje niro gebelegenya. Na vile watoto walikuja huku walibadilika tena. Ni ako kinyora na sukulu leng nikira ndo iwe ena sukulu. Sasa wanapenda hii shule na ni wazazi wa hii shule. Ni hakwa ndi mundu mukeni muno na ngoro yakwa no gucanjamuka tondu muthenya wa umuthi ni umwe wa mithenya iria ironania kioneki giakwa ni giacanjaruruka kuona ciana ciukite guku cina mieri 3 igathomithio muthako witagwo wa baseball, na muthako wa baseball ti popular muno, nduikaine muno bũrũri wa Kenya ona Africa nduikaine muno, no thĩinĩ wa bũrũri wa America muthako ũrĩa ũikaine muno ni football na basketball na baseball nĩyo namba 3 thĩinĩ wa USA na Mexico na Canada. Wathiĩ bũrũri wa Japan muthako ũrĩa uikaine muno na wendetwo ni andu aingi piu bakwi mu Japanese wothe muthako urio ni baseball. Mugambo wa kwambĩrĩria muthako wa arutwo maitho mothe maraikio kĩharo-inĩ. Rĩera rĩa kĩwagagu rĩtirahithĩka mothiũ-inĩ ma aciari arĩa nĩo eroreri na athaki arĩa marongoreirie ngoga ya gwĩtwo atorania a mũthenya wa ũmũthĩ. O ikia rĩa mũbira riroka rikuĩte mwĩhoko wa ũhotani na o mũhiũria wa thimbo nĩwe ũrahahũra aciari aingĩ ona makĩria. Arĩa marahoya ndĩkamonyoke ĩcũngĩrĩrie nguraro. Ĩndĩ aya nĩ athaki a gĩkĩro kĩa igũrũ, moko mao ona marĩ manini maronania ũhoti wa kũhiũria thimbo, kũringa mũbira na kũikia hatarĩ na itanya rĩa kũguraria mũndũ o wothe o tiga gũkũngũĩra mũthako. Nĩ nguonete ngona tarĩ ũgwati, no rĩu ndarora ũrĩa matrainĩtwo discipline wise nĩega, skills nĩoete iria ibatiĩ, koguo guoya wathira ndona no ahote na ndaikara ngĩmwĩroragira wega na ndona nĩma nĩohetwo skill iria abatie mwana wa mũirĩtu na ihinda rĩrĩ marakũra. It is very encouraging. Kibinafsi ninasikia raha sana na tumeenda nao kwa safari ni fupi lakini pia ni ndefu kuzingatia mali tulianza hawajui sheria yoyote nini, lakini kwa kuwapatia moral na support kama mlivyoona pale wakipatiwa support vitu vidogo tu, ukiwapatia support na ukiencourage kwa masomo na kwa mchezo, kwa sababu tunawahimiza si mchezo tu, lazima uwe na talanta na pia katika masomo ya CBE lazima ufanye bidii kidogo, kwa sababu ukipata ufadhili kwenda labda nje ya nchi usikuwe liability na ukwe nini asset. Muthako ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, andũ agima na ciana mararuta thimũ kwĩhũrĩra mbica cia kĩririkano kĩa mwago ũrĩa matũire monete TV-inĩ ũmakuhĩrĩirie. Kuona baseball ti muthako ũkoragwo yũkĩtio na njĩra nene icagi-inĩ, athaki aya othe mahĩmbĩirie mĩthako ĩngĩ na hau kabere. Aingĩ ona mahutirie thimbo, magĩkĩra ngirovu na magĩikia mũbira wa baseball rita rĩa mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ, na menda muthako ũyũ kumanagia na hau metĩkĩtie atĩ nĩguo ũkuĩte kĩĩranĩro kĩa mũtũrĩre mwega wa rũciũ. Kitambo nilikuwa napenda football. Kama tunaenda kushona zile mabira za dokodoko, tunaenda kucheza huko uwanjani. Ni tangu nikuwe mkubwa alafu nikakuja kujua athletic, football, indoor games na baseball. Nikiweza soma baseball
niende Amerika niende nicheze. Naona ni baseball ndio iko na pesa mingi naweza nisaidia. Gikundi kia Angels at Bat kuma gitaru-ini kia Wisconsin bũrũri-inĩ wa Amerika gĩkoretwo gĩkĩnyitĩrĩra mũthako ũyũ Afrika mabũrũri-inĩ ma Kenya, Afrika ya mũhuro, Nigeria, Benin, Cameroon na Zambia, na thengia ya gũteithia waki-inĩ wa iharo na gũtuga athaki na indo cia mathako kĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gwetha iheo cia gĩtarũ gĩkĩ iria cirĩthiaga kũnorerwo Amerika, na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ aroiga atĩ rũkũngũ-inĩ rũrũ kwĩna iheo iria cikagegia thĩ. Baseball is a fun game. It's a game that can provide wonderful opportunities in different parts of the world. We hope to give an opportunity here in Kenya, Africa Mashariki, and throughout the whole continent to help grow the game so that it can become a career for some. But I would just recommend to parents, I guess, something that I received from my parents is in having the space to do what I love. You know, if your kid loves baseball, if your kid loves football, if your kid loves whatever, give them the space to enjoy that, to pursue that, and see where it can take them. Na ningependa tu kuwatia wazazi changamoto. Tafadhali vile mwanafunzi ana choose pathways, tunajua like ini actually from here hiyo ina determine maisha ya mwanafunzi. So ningewasihi sana wazazi muwaruhusu hawa watoto wacheze, wachague kile wanalofurahia, kwa sababu tunaelewa we are all able differently. Wewe kama mzazi unaweza taka afanye sciences ama languages for example, but you get that huyu mwanafunzi anaweza kuwa gifted kwa sports. Thengia mũthako ũyũ kuonekana tarĩ mũgeni icagi-inĩ ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda iraya. Ũthuthuria wa ngwatanĩro ya mũthako wa baseball gũkũ bũrũri-inĩ wonanĩtie atĩ waingĩrire bũrũri-inĩ wa Kenya na marũngo matatũ. Irũngo-inĩ rĩa mbere wokire na maabitha a mbirarũ kuma bũrũri-inĩ wa Amerika arĩa maikaraga mwena wa Bahati gũkũ Nairobi, na rĩrĩa matarĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra ũũ nĩguo manoraga mĩĩrĩ yao. Irũngo-inĩ rĩa kerĩ nĩ agendi arĩa maceraga rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara arĩa macenjanagia ũũgĩ wa mũthako ũyũ na kũratha nota kuma kũrĩ Maathai. No tondũ agendi na mbirarũ marĩ andũ a gũka na gũthiĩ, Japan nĩyo ĩtĩkĩtio atĩ yambire mũthingi mwega wa baseball gũkũ bũrũri-inĩ. Rungu rwa mũbango wa ũteithio ũrĩa ũkinyanagĩrio nĩ rũhonge rwa JICA, gwĩtĩkĩtio atĩ andũ kuma bũrũri-inĩ wa Japan mambĩkire kambĩ ya ihinda iraya mwena wa Meru na magĩthaka mũthako ũyũ ũkĩhurutĩrwo nginya ũgĩtamba matũũra-inĩ maingĩ ma Kenya. Nĩ wona harĩ na indo nyingĩ mũno na itithondekagĩrwo gũkũ gwitũ Kenya. No harĩ nyamũ ĩyo ya kũnyita ĩtagwo glove na ĩthondekagwo na rũa rwa ng'ombe, na gũkũ nĩ tũthĩnjaga ng'ombe o mũthenya. Kwa nĩ twĩciria tũngĩthondeka rĩ, ndũĩ mwana no akĩnyitage na tweherie ngarama ĩyo ya gwĩka atĩa, ya gũkorwo cirauma na kũrĩa. Thimbo ĩno ya kũringa rĩ, nĩ ĩthondekagwo nginya na mũtĩ. Bata nĩ tũkorwo tũkĩmenya nĩ mũtĩ ũrĩkũ tũngĩhota gũthondeka, na rethi macini tũkĩrĩ nacio gũkũ, tweherie ngarama ĩyo, icio ingĩ tũkiume kũrĩa ciumaga. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ athaki marathiĩ ona mbere na kũnora iheo ciao na mwĩhoko wa atĩ mũthia-inĩ o thigino ya itĩkĩra haha na gwĩtungumania kwao nĩ kũgakorwo na umithio, na nĩkĩo gĩthomo kĩa mũthako ũyũ na kĩa mabuku kĩambĩrĩria-inĩ na kĩrĩkĩrĩro-inĩ gĩthimindagwo na mahoya ma wendi mwega. Thĩinĩ wa kanitha wa Catholic nĩ tũringagĩrĩrio mũno tũgathoma kĩndũ gĩtagwo Signs of the Times, marũri ma mahinda. O ihinda nĩ marũri marĩo. Ũmũthĩ ũyũ kĩndũ gĩgwĩtwo mathako nĩ kĩingĩrĩte mũno thĩinĩ wa andũ ethĩ ona andũ middle aged. Mũhano mwega nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrona European League ĩgĩthiĩ na mbere ya soccer kana football, ũkoraga andũ othe marenda gũikara TV-inĩ mone mĩbira. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna mathako gũkũ Kenya ma AFC kana Shabana magĩthaka, kĩharo nĩ kĩiyũru. Nĩ kuonania andũ rĩu nĩ monete bata wa mĩthako na nĩ marakenera mathako mũno. Rĩu twita andũ a kanitha tũkona nĩ tũkwenda tũhũthĩre mathako kũhunjia
kirira kia uhoro wa Ngai ni tuleta evangelizing through sports. Mwihoko wa athaki na arutani yao ni ate firingi ya muthia ikihuhwo iroto ciao cia kwenda guthamaka muthako-ini wa baseball ni ikamaruta kuma kiharo-ini giki kia Rukungu cimambatirie na makire irima cia Gwatho nginyagia kundu makahota kwandikithia uhotani miturire-ini yao. Ngiribotera Inooro TV kuma gwa Sokedong Ndeia kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.